ya mae maria nyuaga ona nguo cia kwihumba ciothe nowe uheaga moyo naguo niwe waheire niwe ungiragia ngwe ungitenge hinya wako ndingikara kaga kamwe we muthenya ona utuko ni umenyagirira wega maitho maku ni mambaraga kuri utheri na kuri nduma ndingihota gugucokeria wega waku mwathani no nindakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma nĩkĩo ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwihumba ciothe nowe uheaga ndingĩhota gũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe Baba tondũ yũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe na ũkanyenda hingo ciothe ona rĩrĩa ndamenwo na rĩrĩa ndanyararwo Baba ũnyendaga hingo ciothe nĩkĩo niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe kwĩndĩngenagio nĩ maũndũ maingĩ no nĩngwenda ũmenyage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe Good morning kaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa rĩmwe nĩngĩmetarĩ nyama irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga oi maĩ marĩa Good morning maĩ ma gwĩthamba Oh yes Lord maĩ ma kũnyua ma kũruga maĩ ma kũhũra Good morning good morning good morning good morning darling maĩ ma Nĩwĩrĩga gwĩtwo guo maĩ marĩa nyuaga ona nguo rĩmwe nĩ cia mũtumba Oh yes rĩmwe nĩ ndarũku Oi mama no ndĩthiaga ũguo itarĩ Thank you ona ũtarĩ mandũkamake Oh yes ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe Thank you so much ũcio etagwo Kamau Karongo rwĩmbo rwega mũno mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ What a prayer atĩ niĩ Ngai nĩ ngwenda ũmenyage nĩ ngwenda
moyo niwe A very good morning. moyo nikioheaga Good morning, good morning, good morning, good morning. Ndirehoka weekend yaku nikoretwo mzuri, ni yakwa ikoretwo njega kuma itigana weekend yakwa kagira muno makiria. Ndirehoka weekend yaku onayo nikoretwo njega. Ngai ni akomenyereire we museo we mwega. Karibu sana. Goko nigwa kameme kayo ka muingi the 20th of January 2025. Muthenya wa umuthe tukianjiriria kiumia na njira njega Jumatatu na makiria tabarira ya gucanjamuka nigetha tutwarane nawe nginya riria ciri handa wega thaa 8. Ni thengio Ngai ni undu wa gutumenyera na gutwenda na gutuhe muoyo muthenya wa umuthe, gia kuria gia kunywa na gia kwihumba ona gwa kuroka wa utanaria no tananywa no tarite no tanyuite na nduri gwa kuroka ikiririo re rwimbo ruraiga ati kimera giaku ni giguka. Karibu sana mathaa mana makuigua wega tugicanjamuka nawe 20014. A very good morning. Kameme FM official fan page on Facebook. Hi, how are you? Korea gwitagwo diaspora, good morning. Silent listeners, good morning. Kiumia giki ni giaku Ngai, favor na gwitikirika gutwarana na ithui na makiria tuone kana tuone thayo wa ngoro gutuhitha. We can only praise your name. Karibu sana, karibu sana. Mimi nimekumiss. Mimi siwezi nyamaza hivyo ati sijakumiss. Nimekumiss sana na nakupenda sana zaidi ya muno. Karibu sana. Ithaa ria mbere tuigua kana kundu guku gwi cai. Ithaa ria keri ni tukunoroke watho wakiri boro wa mashua wakiri Dr. Adrian Kamotho on behalf of wakiri Ndegwa Njiro tondu eigoti mwena wa Kilifi ni tugukorwo na wakiri wetagwo Mheshimiwa Kagucia wa kuria Mukoro-ini. And you know he just divorced from his babe, the party. You die. Just wrote a love letter and said, babe, we cannot continue this way, my party. UDA. Kogwo ni wagukorwo eguko akitunora kiwatho wakiri Mheshimiwa Kagucia wa kuria Mukoro-ini, wakiri Dr. Adrian Kamotho, wakiri boro wa mashua, wakiri Harrison Kenyanjua kirikia kuria Court of Appeal nake ni agukorwo agitu join, nake wakiri Ndegwa Njiro akorwo kuria Kilifi. Gayenda next week tutakuwa pamoja. Ucio niguo mubango itu muthenya wa umuthe na ni Ngai ni agututongoria. Karibu sana na jetagwo Mother Hen. Good morning. Yes, na nigetwo the tea master. Good morning baby tea. Good morning the tea master. Good morning Mother Hen. Good morning. I've missed you. I've missed you too. Seems like 3 years ago. I tell you. Yeah, you're looking very beautiful. Thank you. You look like the wife of the goat. Your dress today, your dress code, you look like the wife of the goat. Oh my, I'm just polite. Yes. Niko vyema. Very beautiful. Nashukuru Mungu. Hata mimi nimekumiss sana. Niliwamiss kwanza zaidi Friday. Yes. Friday no ndekere mundu mwega. Na tugakena ni gukuona wi mwega. Thank you. Wi no gima mwega wa mwiri. Thank you muno. Ngai agatumote nginya kilo 2 utata cigana. No, one more kilo. Kai tutuma ongerere. Woko nego bataraga mundu akorwo ikitie kanyamo kanwa. Riu riria ndatira ri na weekend yothe ri gakorwo hi hatiri kindu reiye kanwa. No kwihorerera. Ngurugamiria hau tondu ni ngutoro ni ruhuho. Kuririkana ndakuona ukiingira ri. Either kilo 1 kana 2 nduri. Wakeria hau ukuhana basi ya gicagi. Uri ukagocurithia to mahiga haria kana tubuyu twina mai. Was bad necessary. Gona gore ukiingira murango-ini getha kati ndigathi na ruhuho ri. Yohagirwo tuhiga. Kana tucuba twina mai.
Aca wiki gaka nĩ ngũjenga. Yes. Orakorwo nĩ 30 grams. Koguo ngacokeria Ngai ngatho. Maintain how ndukeheria hau. Maintain there. I'll try. Yes, just maintain where you are. Yes. You're looking very, very, very beautiful. Thank you. We love your brownness. Asante. Yeah, rangi ya thau. I'm fresh. Yes, very fresh. Naona kana wako ma weekend. I tell you. Ona kila kiagenia. Ndageria. Ndonagia. Ndinakogia. Ona hanini. Ndirena wira wa mundu ato. Gutire mundu ndagia. Gutire mundu ngiwa nĩ ndĩmũhũrĩire thimũ. Yes. Ndinatanga mundu. Nani ndinatangwo. Ndinatanga Stacy. Yes. Ndinagũtanga. Hau nĩ ma. But I've been very okay. And I'm happy to see you and welcome to Sanjamoka. Karibu. Are you ready? I am ready. 4 hours ya gucanjamuka. Nonsense. Good morning, Stacy. Good morning, Madam Are you ready? Principal. Are you ready? How are you, mommy? I'm very well. How are you? Very well. Good to see you. Ona wewe na ready ya tumbo cut. Ndakwena go slay. Ndio koina. Area mani. Ndaigwira bro amacwatha. Kotara ya studio no gukoro ihuire arume. Kwina mheshimiwa wa mukuru-ini kuria Mboco-ini Nyeri County. Wakirika Gucia. Kwina mheshimiwa wetagwo bro amacwa. Na no amenya ni mwedi gukugeithia muno. Kwina muthuri gwitwo ndagitari Adrian Kamotho. Kwina muthuri gwitwo Harrison. Kwina muthuri gwitwo Timasa. Ni ukwina thaici kana thaici ingi? Thaici. Nona rĩrĩ Kenya Benny explain. Yes. Nona ũrĩa ũbangagira nguo ugakorwo mietereire. Ũguo nĩguo ndabangire. Na nĩ ndune. Nĩ ndune nĩ ũndũ wa Valentine. Oh, it's just around the corner. You know. Oh my, Nikio concerned parties maje kwĩbanga. Rĩu ndabangiria ngo Friday. Rĩu nĩ niĩ ngĩrakũgire gũkwĩra. Ũrĩa ũkũruta nda yothe nja. You look very amazing. Thank you so much. Okay, ini akihũrĩrwo rwĩmbo ndũkĩambia ũbundize hazwata na rũgama Na ihenya.